Stabilize the sovereignty and the peace and tranquility of your country. Finya hawa, warudishe nyumbani tuwamalizie. Every country iko na sheria na tabia zake. Nataka niombe wa Kenya kwamba saa zile tuko katika sehemu hii yetu katika Afrika Mashariki. Ukienda kule Uganda, ukienda kule Tanzania, ukienda kule Burundi, tuheshimu tabia na mienendo za watu ya huko. Au namna gani? Vile wale uheshimu tabia na mienendo za watu ya Kenya. Na riboti ndito ha Kenya mukimenyerere ndugathie bururi wene wikio Furiji thiko makiria ma 30. Aikaria matora ma Goni no na Mutito kaunti-ini ya Kitui riu ni moritie President Ruto ukorwa akingirira na gukwamura waki wa daraca ya Enziu uria marauga ati ni uregucia na njira nene. Aikaria ya na muno makiria andiki a mohoro marauga ati waki wa daraca ino ni wa bata muno makiria kuri o kuona ati ni ukuhuthia mihango ya mithiire mwena ucio na ningi kuoguo makoria President gukorwa akingirira na kuona niwe wa miranire waki wayo wajiriria thutha wa mutino uria woragire andu makiria ma 30 thutha wa ngari yao kofanirio ni mai kigeria gukira ruwe thiini wa daraca yo. President Ruto atanyitwo gucera kaunti-ini ya Kitui kiumia giki na waki wa daraca no ni umwe wa maria aikaria aguku magienda wariririo. Naona kuna shida mingi sana sababu hata tufanya ile kazi kwa upande ile ya barabara inafanya watu wasipelekewe mzigo kwa ile wakati unafaa. Kwa hivyo naomba serikali rais wetu Ruto atusaidie hapo sababu tuko na shida mingi sana ya biashara, ya kilimo na mambo mingi sana na watu wetu wanaathirika sana kwa means ya transport. Kwa hivyo mheshimiwa tafadhali angalia hiyo mashida yetu na tunaona mambo yetu itakuwa mazuri. Imekuwa muda mwingi wakati tunaambiwa hii bridge itaisha na haijaisha. Kwa hayo yote tungependa pia yeye mwenyewe ajione, aone masaibu tunayopata ndio tuweze kuwa aweze kusuluhisha. Kuma mwena ucio thirikari ni thiete na mbere na kurwo ni mamilioni ma mbeca one kumana na kuongerereka kwa wici na wonjoria wa kahua ka Google gatagati ka mabũrũri ma Kenya na bũrũri turigainie wa Uganda. Aikari mwena wa Sirisia akiaria mwena wa Sirisia mũmbunge wa gĩcigo kiu Meja John Koi Waluke ningi ni amenereirie maabitha a DCI aria arauga ati ni amwe aria marahotithia wonjoria wa kahua gaka gukorwo makihinyiririka. Murimi wa mumera uyu ne akiuga ati ni wa bata kuri we. Waluke arenda honge cia uthuthuria wa merutire wira ya borithi ningi ruhonge rwa kuhurana na ungumania EACC guthuthuria makiria. Wanaiba kahawa na wanauza Uganda. Na tunalaumu mwananchi mkulima wa kahawa. Tunataka kulaumu serikali kuanzia kwa DCI. Hii wizi inaendelea, watu ya CIT Sirisia wanajua. Unakuta hata wakikuta mwananchi anapeleka kahawa kwa factory kwa njia, wanamnyang'anya kahawa. Na wakimnyang'anya kahawa, hawapeleki kwa society. Hawa ndio wanauza kahawa tena Uganda. Gugubo paka banga. Paka banga. Sare ndio kampeni ndio mulie. No akara kameno burotete kimili kisihosi ndinga. Aya tugithie na mbere riboti ingine ati anyitite mithiini wa sekta ya githomo guku bururi-ini riu ni maikitie ritana kuri aciari gukorwo mari na uigiriki thiini wa ciana ciao makiria riri mahingite thukuru ciao kahinda gatanyihiire mieri iri makiaria thiini wa igongona ria kuhitukia arutwo a grade citiganite mwena wa Gusii maugite ati ciiko cia uhuthiri wa dawa cia kulevya kuhanda cia tene na mitugo ingi miogomu makiria nenda-ini cia ukinyaneria ni mamwe ma maundu maria ni ugwati hari ciana cingiaga gukorwo cikirorwo wega. Cukuru cihingitwo wa kahinda gatanyihiire mieri iri cigitanywo gucokereria kiambiriria-ini kia mwaka ukite. We have long holidays. We really request that you give them a lot of help, guide them, ensure that they are secure because there's a lot of club going around in the country. So just make sure they you are watching your children. You're making sure you know where they are at all times. Avoid issues like drug abuse that might affect the students and pupils, for them to report next year when they are in good health. My plea to all parents, because I'm also a parent, is that we embrace our children. We are living in days
Dangers are all over. But unless we embrace our children, we guide them, we show them the path to walk on, they may end up being victims of our day. But my request and my humble request is that we encourage them. Look at their companies, because some companies spoil good morals. Riboti yo ni gukorwo gituitherania mohoro ma ithaa riri ngagucokeria ngatho na ngikuririkania ati ni ihinda riu riega ria kwambiriria ndereti itu muthenya wa umuthi uhoro wigi ugima wa mwiri wa atumia ro ndo mwe na ciana cia ngenge ikuo cithiete na mbere cikiongererekaga atumia matanyihiire 5,000 o mwaka gukorwo magite mioyo yao na ningi ciana nyingi gukorwo cigikua hingo ria cirathie guciarwo ni ndereti tugugikorwo tukiaraniria nayo mwena uyu wa studio gukorwo na ndagitari Moses Ndungu no mbere ndaya tukomba guthie mwena uria ungi wa studio kuri Gathoni wa Njihia atomberirie na ageni yake thie na mbere na gutwandikira kuhitukira njira citiganite. Gathoni, thegio muno gicimo na mwiroreri ndukariganirwo no tugukorwo tukinyitanira na andiki aitu a mohoro kuria maturaine nigetha onawe ugena mweke wa gukorwo ugicangira nderetini itu muthenya wa umuthi tabariraine ya uge waku tukereriria uhoro wigie uria tungikorwo tugithara mioyo ya ciana cia ngenge na gutigirira ati hindiria atumia mathie kuheo ciana matinorwo ni mioyo yao. Mukiro uge wa studio ageni aitu ni marikitie gukinyana haria mwena wakwa wa umotho turi na Jacqueline Saleyan uyu ni muteteri wa ihoto cia atumia kuma kuria kaunti-ini ya Kajiado na haha kwina nie turi na Janet Wajira nake uyu ni afitha wa motungata ma ugima wa mwiri kuria maturaine kana aria moikaine ta CHP na Kenya biririe nawe Jacqueline guhe mweke ugeithie mwiroreri wa Inoro TV na karibu sana. Mwiroreri wa Inoro TV jetagwo Jacqueline Saleyan OGW kuma Kajiado. Dutaga wira na mbeu njithi airitu a miaka 10 nginyagia 24. Yes, karibu sana Janet, karibu sana kwa Inoro TV. Asante sana. Marĩtwa makwa ni Janet kuma kuria Dagoretti South, dutaga wira na ta CHP HP ugo dutaga wira wa urigitani wa uteithiriria kuria maturaini. Na Janet, reke twambiririe nawe tondu ukiri umwe wa aria mahutanagia na maundu maya turaririria muthenya umuthi na njira yemwe kwemwe tukirwa ati guku bururi-ini gatagati ga ciana 100,000 iria ciaciarwa ciana 355 ni cikuaga gatagati-ini kau kuria maturaini kuria urutaga wira hihi bicewe hana atia ni maundu mariku marakorwo magicangira hari ciana na beteo gukorwo cigikua thutha wacio guciarwo? Gwiciria kiria gikoretwo gikuo muno maundu mau magikika ndigwiciria ta kuria gwitu Dagoretti kwina namba iyo muno na gwiciria ona aciari aya marakorwo makigia ciana ici mari ona gathina tondu aingi ona kiriniki matiguthie uguo mundu uyo nakikorwo ari ona thina wa kugia mwana ri angikorwo ndarathiete kiriniki thina ucio ndungimenyeka uguo gakora mahitia riri ngi no mutumia uyu ragia mwana tondu ndathire kumenyeka nigetha agikinya haria ri ndagitari magakorwo mena riboti ciake njega ati mundu ena thina uguo ri nitukamuoya tondu ugakorwo wi wa emergency uguo thina gwiciria muno thina ni wa kwaga guthi kiriniki thina ukamenyeka tene. Na tondu ne gukoretwo na campaign ya ihinda irihu ya kuria atumia wamenya no wohete nda kana no ukihariria kuoha nda wagirirwo guthie thibitari uheo motaro na riria woha nda utwarane ikinya gwa ikinya na ndagitari niki kiratuma nginyagio muthi uyu ati ni tugukora mutumia athie thibitari muthenya wa kuheo mwana ndanathie kiriniki iria ciagirire? Gwiciria aingi ni ignorance tondu taithie kuria matura-ini ni tuthia nginya micii yao kumacerera no kona mutumia ucio na kumwira athi haria facility yakuhi nake iria hakuhi nake ni ukumutindika muno ni ararega gwiciria kona ihinda ritari inene uguo rigikinya ri ni agukorwo athiete utangimutindika muno angiona marutaga nyumba ringi ona ni magirire ciana icio nyumba ona thina ucio kuruta nyumba uguo kindu kiria ndiwe kana ni mathina kwina maingi kana ni kuigino ndiramenya niki tondu twina urito wa kuruta atumia aya mathie kiriniki kwina thina ucio wa kumatindika. Na inyuĩ muri ta afitha ya ugima wa mwiri a maturaini itemi rianyu rikoretwo riri ririku makiria guteithiriria atumia thabari-ini yao ya uciari? Itemi ritu rikoretwo
wira uyu wa community ingi tukoragwo na household oguo o mundu wothe uraruta wira na community ni gukorwo na nyumba ciake igana rimwe hindi uracerera andu acio ri ni uthiaga ugakora kwina mutumia muritu uguo wira uria ukuruta munene ni wa kumutindika nigetha athie kliniki no murumirire ukona ni arathie kliniki ugacoka ku ringi ukona ibuku uguo wira uria tukoragwo naguo munene muno ni wa gutindika andu acio mathie kliniki na kumarumirira muno na ni gukorwo gitutariria kuma wa mukinya kana hari gathabari kangi muthia nako kana kuringana na wigiririki uria muhetwo wira wanyu wagirirwo gukinya ha. Jacqueline, ukoragwo ukiruta wira kundu gwiciria ku no gugikorwo na namba nene ya atumia aria matari maraiyukio horo wa guthi kuherwo ciana kuria mathibitari-ini kaunti ta ya Kajiado hihi bicewe hana atia? Bica ĩyo ti njega tondu maita maingĩ ta ũrĩa ngugĩte hau gabere ndutaga wĩra na twana tunini 18 to 24 na Kajiado bado no tũrang'ang'ana na ũhoro wa kũgimaria airĩtu na kĩhiko gĩa tene gĩa ciana na nĩkĩo ũkoraga rĩu hau mũirĩtu amenya nĩ ohaihu kana mũciĩ wamenya nĩ kũrahũranwo na ciana kũhikio ri mwana ũcio maita maingĩ ndakorwo na kamweke ga gũthiĩ kliniki tondu nĩ marenda mahithĩrĩre ndeto ĩrĩa gũtikamenyeke hau hena mwana wahikirio na ena ihu na nĩ ohete ihu rĩu watukania hau na kũgimario kũrĩa na complication iria ciumaga na kũgimario ri kwĩna chances ũkoraga mwana ũcio ndegũsurvive and that is mwana ũcio wenda na mwana ũcio ũragĩa mwana ũcio rĩu ũgakora chances cia ciana icio cierĩ gũsurvive they are very slim tondu matirakĩget services iria magĩrĩire na njuge ni wega tondu nĩ tũrutanagia mũno wĩra na CHPs tondu nĩo rĩmwe matuheaga ũhoro ũrĩa wĩ kũrĩa matũra-inĩ kana ona macibũ magatwĩra hena mũciĩ fulani kwĩna mwana ũhana ona nĩ agĩrĩirwo gũtangĩkĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire ugakora ona arĩa mekũmanage kũheo ciana safely nĩ kũgĩa na mathĩna mamwe ta ma fistula rĩu ũkona rĩu ningĩ nĩ mbia cia kwambia kurigita mwana ũcio athie ko surgery atumwo nĩguo tũhumbe thoni ĩyo ĩgĩũkaga na fistula tondu nĩ ũkoraga nĩ arĩ mathĩna ma gũthi kĩoro mĩena yerĩ so icio nĩcio challenges adolescent maragerera mwena ũrĩa ũngĩ na mostly kũhithĩrĩrwo nĩ jamii na angĩkorwo mutumia tuge ũkĩrĩtie mĩaka 18 kana utuĩte itua rĩa kũgĩa mwana ni egũkorwo na ũritũ ũcio wa gũthiĩ gwetha motungata thibitarĩ kũrĩ ciana ici iria tarĩngĩ o handa ona atarĩ arakuũkwo nĩ meciria wega rĩ gũkoretwo kũhana atĩa igeria-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ twahonokia mwana ũyũ na mwana ũyũ ũgũciarwo? Ũndũ wa mbere nĩ tũkoretwo na multi stakeholder approach ĩrĩa tũnyitanĩte andũ aingĩ ũgakora Ministry of Health, Ministry of Education nĩ tũnyitanĩte na civil society rĩu ithuĩ arĩa tũhũranagĩra ihoto cia atumia na hamwe na ciana ũgakora atĩ nathi angĩthiĩ akore he mwana woka nena ihuna nĩ wa thĩ wa mĩaka nĩ arahota kũribota cukuru yathi ya notice mwarimũ fulani ya notice kĩrathi kĩna nĩ ndarĩ na Wanjiru kĩrathi na thaa ici Wanjiru ndarĩ ho nĩ arabuatĩrĩra kenda kũmenya Wanjiru kĩagĩthire kũ na mwana ũcio ũkona gwakinya hau nĩ arahonokio he arĩa tũtarahota kwaria makũhonokia tondu nĩ ũkĩũĩ okafime Kenya na mekuria mwena ũrĩa ũngĩ wa Tanzania rĩu kũrĩrĩa mamenyire nĩtũrahũrana mũno na ndeto ĩno nĩ ũrakora amwe nĩ marakĩrio mĩhaka magatwarwo mwena ũrĩa ũngĩ of course wamwĩrio mũkinyĩire kana korwo nĩ ũkamũkinyĩra that is ĩgakorwo a bit challenging yes na ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩhoto kĩrĩa mũkenya wothe agĩrĩirwo gũkorwo akĩheo ũgima wa mwĩrĩ na to ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũkaheo motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ wĩta mũteteri wa ihoto cia atumia no uge atumia nĩ mahetwo kĩhoto kĩu na makĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũciari kĩhoto kĩu nĩ mahetwo kũringana na ũrĩa watho ugĩte? Tũrĩ ona gathabarĩ ga gũthiĩ gwakinya nĩ hau tondu maita maingĩ nĩ kugagwo maũndũ maingĩ no ciĩko nĩcio citariho yes mawatho marĩa twĩnamo megiĩ ũciari nĩ mangĩkinyanĩrio nĩ maiganĩru gũkorwo tũgĩteithĩrĩria atĩ kũheithia mũtumia gĩtĩo hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ kũheo mwana? Mangĩkinyanĩrio
kuga ni maiganu 100% no matuteithiririe muno kwa nginya ciana ici tondu nona mostly mafocusite na atumia agima matirorete ciana muno no nyende kungikorwo na ona tumweke na policies iria turageria comment ta civil society ni taimwe ta icio cinge capture nginya mwana na mwana uria angiteithika tondu tungikorwo muno tuhititie ku ignore ati teenagers aitu ni maragia ciana na iyo niyo reality na noguo niguo kuhana koguo tutikarore muno tandu agima na nginya ciana tutige kuga na miaka tugere female population tutukania atumia akairetu na atumia agima tondu uguo niguo kuri maita maingi ni ukoraga ginya policy mwe cia health ni cirakorwo na disadvantage ati riu kana mwaka ukorwo na deposit ya mbeca inya ciganona kana ukorwo na policy koti medical ukorwo utaringi wina SHA by the time mugucanitie mwana uria ni ageire distress ni anogeire nda kana bleeding ni ongererekeire so in that process pia bado ni tura lose ciana nyingi in that process koguo mawatho bado meho no tutirona makiruta wira uria kwagirire yes Janet kuria we okoragwo guku wa tutariria mwena wa Dagoretti ya muhuro kuri no horo cio wa ciana iria citakinyitie miaka 18 na gukorwo cikiohanda na cigakorwo cina disadvantage tondu motungata maria mafangitwo uhoro wigi uciari mafangirwo mutumia wa kuma miaka 18 guthie na iguru mathina macio mekuo tondu ringi ni urona ona mwana ni aramba ku drop cukuru nigetha mbe agie mwana uguo ni hagakorwo hena wira muritu tondu mwana uyu wamenye cukuru tondu ni ugukihurirwo ni mwarimu na ugathikwo ugakimenya kwina mwana muritu ku uguo wira uria ukuruta ni wa kurumirira na tondu mwana ucio no amenya ni munini ri uguo ni uguikara hakuhi nake na mugie ndugu na muciari uyu nigetha mwana uyu hindi ya guteithika ri akorwo hakuhi na murigitani agie mwana wega nigetha acoke cukuru gwicira kiu nikio gituteithĩtie muno kugia ndugu na muciari na kugia ndugu na murutwo uyu nigetha ihinda kinyari agakore moko-ini ma ndagitari uguo agitangikirwo ni ndagitari ri maundu macio magateithia mwana ucio na makagirira tondu mekuo ni maragia ciana na miaka mari thukuru na magacoka cukuru sawa thank you Janet na Jacqueline na no tugukorwo tugicokereria kuri inywe nigetha muthie na mbere na gutucorera mbica irio ihana matura-ini guoka ni horo wigie kurumbu ya ugima wa mwiri wa atumia undu umwe na ciana cia ngenge tondu no turathie na mbere na kwandikithia ikuo ona tukiugaga ati ni tugacirithitie motungata maitu ma ugima wa mwiri kwa hinda riri reke njike mwaro kuri Geshimo Joseph uria nake uri na ndagitari nigetha magitwaririe uhoro wigie mwena ucio naguo wa urigitani tukinyitie Gatho nini undu wa kwambiriria ndereti ya muthenya wa umuthi na nguririkania we mwiroreri wa Inooro TV no turi korwo tugithie nginya kuria matura-ini tondu andiki aitu a mohoro mari kuria matura-ini matumenyithie tondu mathina maya kaingi ni makoragwo mambitie o kuria icagi-ini magathi uguo mambatite muno makiria nginyagia atumia gukoragwo makiherwo ciana micii kuri andu maheithagia ciana atumia ciana micii ndagitari ni agutwira maritwa ma uria metagwo hingo iyo ndagika ino ni gukoragwo na uhoro ukigie utamburukia wa utungata wa ugima wa mwiri kuria matura-ini na no urona mathina maya no maragithie na mbere Kenya tukigikinyite handu ta haha mwena wa studio ndiri waikade na ndagitari Moses Mwangi karibu sana ndagitari thiini wa studio cia Inooro TV na ngwihoka wikendi yaku irari njega ni wega muno ni kunjita guku kwa Inooro na ngeithie athikiriria Inooro handu hothe muri thiini wa thino itu ya mwathani ni ndi mwega wikendi irari njega yes kwina mbura na nitukwenda Ngai atuhe mbura ona makiria thengi ndagitari na karibu na tukiambiriria ni waigwe mwena uri wa studio uria mathina magikoretwo magithie na mbere we ukoretwo thiini wa sekta ya urigitani kwa kahinda ka miaka mingi uhoro uyu wa atumia makiria ma 5,000 gukuaga o mwaka makiheo ciana Kenya turi na kigamano kia kimabũrũri kia uhoro wigi kurora atumia ugima wa mwiri wa atumia mwaka wa 2026 ndeto ino yothe gukinyiria riu na turero no turatacukia tugakinya Singapore bado tugiteaga atumia na ciana
nĩ wega mũno, nĩ wega kũmenya harĩa tumĩte na harĩa tũrorete. Wa mbere tuge nĩ tũkinyũkĩtie makinya manene ta bũrũri ũhoro wa ikuũ cia mũtumia akĩheo kana, tondũ gũtiagĩrĩirwo mũndũ ũraheane life nake life yake atĩa ĩthire. Harĩa tũkinyĩte ti wega gũtuĩkaga atĩ atumia 5,000 mwaka wa 2024 nĩ makuire makĩheane kana mwaka ũcio. Acio nĩ andũ aingĩ. Na target currently tũrĩ kĩndũ atumia tũkiuga tũgĩtara ciana 1,000 atumia 1,000 rĩ tũkinyĩte kĩndũ 35 ũguo 35 na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkinyia less than 10. Kwoguo rĩ o ũrĩa healthcare system ĩrathiĩ yaramĩte gũkinyĩra andũ kũrĩa matũũra-inĩ, ũrĩa kũrĩa matũũra-inĩ tondũ nĩkuo andũ aingĩ marĩ thibitarĩ kana ũrigitani gũkinya kuo nĩ ũrateithĩrĩria gũkinyũkia makinya ma kũnyihia ikuũ. Thirikari ĩyo ĩngĩ twarĩ nayo he program yetagwo Leader Mama, na program ĩngĩ yatwarithagio nĩ First Lady yetagwo Beyond Zero. Na Beyond Zero yaroraga ũrĩa tũngĩthiĩ mũtumia aheo kana ndagakue na kana gatigakue. Na ĩyo Leader Mama nĩ yateithĩrĩirie mũno tondũ andũ aingĩ nĩ maambĩrĩirie gũthiaga thibitarĩ kũherwo kana thibitarĩ, tondũ kũrĩ andũ still aingĩ maheagĩrwo twana mũciĩ. Na rĩrĩa mũndũ aherwo twana mũciĩ angĩgĩa na complication, for example number 1 cause ya atumia gũkua nĩ kuura thakame mũno, excessive bleeding thutha wa kũheo mwana, ĩtagwo postpartum hemorrhage. Rĩu angĩkorwo thibitarĩ rĩ ndũĩ nĩ egũthaĩrĩrwo na nĩ ekũheo thakame nĩgetha thakame ĩrĩa aragĩte ĩgĩcoke. No kwoguo Leader Mama nĩ yateithĩrĩirie mũno gũtũma atumia, andũ aingĩ marehe atumia thibitarĩ. Na program ĩyo nĩ makinya marĩ manene, na no tũrie thirikari ĩrĩa ĩkuo onakorwo nĩ ĩraria ũhoro wa Leader Jamii. Leader Mama nĩ yarĩ very unique tondũ nĩ ratũteithĩtie kũnyihia ikuũ. No rĩu tũkiuga still excessive bleeding ĩyo rĩ ĩkura thakame mũno. Rĩu ũkona nĩ ta tũra slow down hanini, na no kĩo gũkĩrĩ na atumia ta 5,000 na tũra slow down hanini nĩ tondũ wa kĩndũ twĩtaga healthcare system. Ta rĩu he kĩndũ gĩtagwo thakame, ĩkũheo thakame. Ta rĩu mũndũ akĩkorwo nĩ egũkĩbatara kũheo thakame rĩ nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo available. Twĩ organization ĩtagwo National Blood Transfusion Service. Na right now gũtikoretwo na thakame tondũ National Blood Transfusion Service nĩ yagĩteithagio nĩ donors aingĩ a America. Rĩu make withdraw mbeca na thirikari yae kũheana. Kwoguo ũhoro wa bleeding ona atumia me thibitarĩ nĩ marakua still nĩ ũndũ wa excessive bleeding, tondũ ũgĩkarehe ũrĩa gũkũgĩa na thakama ya kũmahe nĩgetha ũmathaitĩre rĩ nĩ ũgũikara. Mũtumia angĩkorwo nĩ athiaga kliniki nĩ ekũrorwo pressure kana ũrĩa thakame ĩrahũra, tondũ nayo mũndũ angĩgĩa na pressure kana thakame hũrĩra igũrũ rĩrĩa ena nda ohete nda ĩtagwo preeclampsia na akĩheo mwana, ĩyo nayo nĩ cause ĩngĩ nene ya atumia gwĩka atĩa gũkua makĩheo twana. No mũtumia angĩkorwo araherwo thibitarĩ rĩ nĩ wamenya nĩ egũthaitĩrwo nĩgetha pressure ĩyo ndĩgakĩre harĩa yagĩrĩire. Nako ndagĩtarĩ nĩ ekuona mũtumia ũyũ twarekerera athiĩ rĩmba biũ
nä egwä atä ahota gå kua koguo reke tå tengere twä ke Caesarean section tå honokie kanaä na tå honokie må tumia na atumia o toguo my colleagues moiga rä u horo å cio wa matirenda gå thiä thibitarä rä u complications icio ciokera må ciä rä ona rä rä a marä decision yatwarwo rä ngä nä too late å gakora må tumia å cio nä eka atä nä aheo kana koguo maå marä a tå ngä ka na twagirwo nä gwä ka na makinya macio Kenya nä rathiä te kinyä te no nä tå kinyä te handå kona ta tå rå gamä ire ta tå ramak time tondå wathikä rä ria nä å raigua ona nä å raigua debate ya Linda Mama na Linda Jamii atä nä rä kå no å rä a tå nä atä Linda Mama nä yateithä tie må no na ona gå kä gä a Linda Jamii hena bata må no tå menye må tumia å yå å raheo kana maundu maria mangituma akue na akue na ihenya we akue na kana akue tondu ona ikuo cia twana oguo twina ikuo nyingi cia atumia makiheo ciana no uguo twina ikuo nyingi citagireire cia ciana iguciaragwo tondu nyina ni akigia na complication kana ni kagia na complication rimwe gakigira na ku gicagi kana kagira thibitari no matire na indo atire na indo cia guthaitira kana kau tondu ni uraigua ona dawa nyingi riu ona tukiugaga Linda Mama na Linda Jamii dawa nyingi no urakora andu ona ndagitari akienda kuhuthira dawa ni arera andu mathi makagure dawa tondu itikire available koguo undu uria ungiteithia bururi ni kurora healthcare system ya ugima wa mwiri kwambia kuria maturaini ta riu nigukoretwo na initiative njega ya community metagwo community health promoters na niega muno ona kono maheo maikwipo wega ri ndio ni magikuhaniririe na andu na nimekuhota gukiaraniria na atumia maraheo makiri na nda kuma encourage mathie thibitari ni undu wa clinic no mathie clinic ri gutire mutumia agikorwo atari murwaru ndwe kuona gukua mwana ti kurwara no riu angiuka ningi atindio ro hau thibitari aikarite hau agikiritaga gitiri ndu ni kuona ona ni kabangi gikara mucii tondu ndakire handu haramutura ndarona danger koguo mutumia ucio community health promoters matindika atumia mathie thibitari na cio clinic ni igikorwo ikiri receptive undu mekuoya mutumia ucio ndahana mundu wina malaria kana mundu wina murimu munene koguo ndare na patience ndoe patience metagwo patience tondu nimbaigwo nuko me patient weterera no riu mutumia uyu ri ona rimwe tari mwiritu wakwa na ahirwo mwana ndera andu de thibitari ndoka kuona pole ndamre ti pole ni congratulations tondu no anyita mutumia athiete kuheo kana ri athiete thibitari no agirirwo ni kuheo treatment itahana ya mundu murwaru ungihoya rutha wira-ini agirwo ni kuheo proper treatment igutuma aigue akienda gucoka clinic iyo ingi na ndagitari ungirora wega thiini wa county icia ikuhi nitukoretwo tukiona riboti kwina thibitari cia county ringi urakora atumia ni aingi kana ciina uingi wa andu ugakoraga nginyange maraherwo ciana raini-ini ugakoraga nginyange o uguo rauga ndarenda guthi gubanga raini arenda nginyagia thiko ya muthia oro wigie thirikari nene na thirikari iria cia county niki giki kiho ati no nginyagia atumia maikarage raini-ini ona kuri manatera ciana nginya raini-ini cia thibitari metereire utungata uyu gwenda kuga ti uhoro wa thirikari nene kana thirikari nini ni uhoro wa aruti a wira a ugima wa mwiri miaka mingi riu uria tukoretwo tukiona thiini wa bururi wa Kenya ni ta tuonire aruti a wira a ugima wa mwiri ta matari bata tariu ni magomaga we kundu kuigua county ati marigitari ni magomete hakui mieri iyo itandatu na gutire mundu ureka atia urecira githikuo kurari wo Kiambu Kiambu county ugakoraga riu kwoguo na rimwe makagoma magaikara thiko nyingi ona thirikari uria tengeraga ri maikarite oro atia oguo riu maundu macio makonia
marigitari na aruti a wira a health ta gutari mundu umecira umeciragia eventually tondu no anduri onako no arenda gutungata ri ngoro yake ni nditu tondu ringi ndari na mushara indo cia wira gutire management ya thibitari citu tondu gutire murwaru uthia thibitari uikarira giti no arwaru mathia thibitari kuona ndagitari no ru angigituika wathi ugwitinda ugikarite gitiri na riu kindu kiria gigutuma koguo hau murwaru akona ndanekwo wega ringi hihi araherwo mwana raini-ini kana aranyitikira raini-ini na gutire mundu uramwita koguo as a society ni tuthiite twageire aruti wira a ugima wa mwiri batoria wagiriire gitio kiria mabururi mangi maheage ndagitari makahe nurse makahe aruti a wira ni githiite handu nginya riu ona aruti a wira a health nao makona ta wira wao utoyagwo ta wifa tawifata tondu ona riria mena mabataro ri ateti mathia ona mbere na mawira mao atongoria mathiaga gutire mundu ureciria ndarona tari undu ona gwatuika kwina andu marakua ri ona ateti acio na aruti wira acio a thirikari ri matirona tari undu riu society gakinya handu tari ungiikara handu ugikombora nyumba handu gicimu handu hena ngari irahituka ikehutaga ria mbere ni uciguaga no uri urathie uikarite hau ri uhoro ucio nduigua kindu tuta accommodation riu society itu ni ta adjusted atirire ona marigitari manegena ri no maricoka maki riu nao ri tondu matikire ro andu na tikwenda kwao ndio mwe wao tikwenda kwao ni undu wa kuona ati indo iria marabatara cia kuruta wira itirarorwo mabataro mao na ndagitari ucio ndio nake ni akirihaga nyumba ndio nake akiri na mutumia kana muthuri ndio na ciana riu no amenya andu mangitinde kwa uria mekaga ni kwibanga mundu akibanga akimenya hena kaundu kangi areka na hau gakuhe andu ake gia kuria no korwo no marorwo na maheo healthcare system ikoro ni ikarite wega ndagitari ni ekurutira murwaru wira ategwiciria undu ungi na akorwo ni ikuo ici ni iguthie ciikite atia cinyihite koguo tugicinyihia turore kindu gitagwo healthcare system na ndirari uhoro wa system tondu yambiriirie o haria mucie community health promoter uria maraikarania haria dispensary-ini uria murwaru eguthie aikare clinic kana ekurorwo na ihenya mundu ucio ramurora ndagitari nurse aikaire atia ni araruta wira tarenda gutungata kana tatarenda referral system wako ni kwagia na emergency for example hahe na mundu rabatara thakame iho tondu National Blood Transfusion Service ri ina thakame no kudro riu thiko ici kwendeka thakame andu makahurirwo thimu tucemanie kuna na thakame o by the way igatuika ni gwikirwo murwaru ni agirirwo ni guthimwo ku ensure ndire na hepatitis C ndire na HIV ndire na ndire na riu na thakame andu amwe magoka kuruta thakame ninge ti njega riu ona aifia tondu riu haria turi ndagitari nake ndagitikira murwaru akue amwiroreire tondu gutire na thakame riu mona ni gukihuthira thakame na ihenya I fear ati process hiyo yahota gukorwo ona kwina mirimu ingireka atia iratambia National Blood Transfusion Service ni agirwo ni kuheo mbeca cia ku ensure ati ina thakame na nie de mwanake twi thukuru twathathaga ki thakame kanyamu kau ga kuruta thakame giving set ri ni kale mbeca iria citura iheanagwo ni thirikari cia America na ithuĩ turi andu independent na twina mbeca turahuthira na guku uguo gwika maundu gutari National Blood Transfusion Service ni agirwo ni kuheo mbeca nigetha tukaensure kwina ki tondu uhoro wa ku bleed
kana kura thakame niguo kuite number 1 ya automatumia meketia makue riu healthcare system ya bururi kana ethe wa county government kana ethe wa national that doesn't matter undu uria wiho ne arutia wira marorwo wega na murutia wira ndarabatara gutuika ati kana bia irima national bia irakiuma magoti-ini ciuma magoti-ini ma Kenya it doesn't matter no ni arorwo thibitari nayo ri ni gikorwo na dawa ndithondekagwo to ginya ati national government ithiti igoti ritu riragura koguo ni uhoro wa organize system debate ya national county that is irrelevant undu ria relevant ni ati arutia wira ni marorwo thibitari citu ni iheo dawa na gwaka nyumba tariu kwi gavana matura makaga nyumba makiuga ni maraka thibitari ya level K na andu magakena ni turakirwo thibitari gukorwo na nyumba hau ni thibitari iyo ni nyumba thibitari ni services kuheana service murwaru kurorwo ni ndagitari mukenu tondu ni aramenya bururi wake ni umwiciragia iyo niyo system na niyo tungirora bururi wa Kenya graph itu thiete ikite atia ikurukite koguo to ni turakinyite handu matano ikuo cia atumia igakinya handu ni iraikuruka riu ni ciambiririe kurugamira na we fear o to ria turona HIV ni iraikurukiite no riu ni ambiririe gwikatia kurugama kwambatira ni ambiririe kwambatira tondu riu services nyingi ona iria ciraroraga HIV ri yaheanagwo ni America USA digithe ndiakehingirwo riu maundu macio mageka ati thirikari igacoka kumenya matire marokira biu kumenya ni marabatara kuheane budget na budget no tuhote tungitiga wici bia ciekuo tungiciheane kuria ciagirire thegi ndagitari na no tugwithii na mbere na ndereti no he mururu wa Inooro TV haria hothe uratwirorera ona we ungikorwo na kiurio giothe no ukorwo gitutumira kuhitukira njira citu cia kwaraniria na ningi no tugukorwo tukihungura kuria matura-ini twaranirie na andiki aitu tuigue uge waku haria matura-ini moritu maria ukigeragira ni he undu ndagitari itakariganirwo ni ngukwira he mutumia wahitukiirio haitu ndi munini na nduthi agithie kuheo mwana no ahereirwo handu ruwi-ini tugucoka aya ni tugucokereria twarie maundu mau maria mahanikagira kuria icagi-ini twambe tuthie mwena uria ungi gwi Gathoni nake athie na mbere thengio muno gicimo muri na ndagitari na ithio mwena uyu turiona Jacqueline na Janet aria nao marathie na mbere na gutucerera mbica matura-ini ya mihiga iria turacamania nayo hindi iria turatungatira atumia aria mathie kuheo ciana o ndumwe na ngenge. Janet reke nyambiririe nawe ni ugututaririe itemi ria CHP kuria matura-ini CHP okire guthinga ithenya ririku uhoro-ini wigie ugima wa mwiri gatagati ka murwaru kana mundu uria urabatara mutungate mucii nginyagia kinye thibitari. Okay, thank you. CHP okire kuingira ithenya-ini ria riri tondu mundu niwe wi haria gicagi uguo maundu maingi nimo mamurigiceirie maundu mau ni aramona ndagitari agikamenya ri ndagitari no amenyire uhoro wa murwaru mucerera thibitari no hari itura-ini ndangimenya uguo CHP ithenya riria thingire inene ri ni kuruta murwaru uyu kumenya kwina murwaru wagiriire kurutwo kana wagiriirwo ni kuheo rifaro kana wagiriirwo gukorwo atari mucii uguo ni ucio niguo wira wa CHP na CHP riria aruta murwaru uyu ri amutwara thibitari ri kana akorwo ni mundu urakihota gwitwara ni amuhe rifaro athie thibitari ri haria tufiraga muno nyona atari mathibitari-ini tondu tariu ni wira wakwa ndi CHP ri ni ndute murwaru uyu ndimutware thibitari uguo ndamukinya thibitari ri ndamutiga moko-ini ma murigitani murigo ria CHP makoragwo naguo ri no waruta murwaru uyu no wamutwara thibitari no wamukinya na kwi murigitani ri ni urathi process nene muno tondu wothire nake uguo na murigo munene no urakua no na ni uguthiuruka nake thibitari nginya utigire ni athondekwo murigo ucio tukona ni urarituhira muno tutaririe na njira ndikadikiru uhoro wigi wa hindi iria taringi wakora he mutumia urabatara guthie kuheo motungata kuria thibitari-ini wa mukinya we wi ta Janet CHP wagirirwo gukorwo ugitwarana nake
thabarĩ hana atĩa? Niĩ njagĩrĩirwo ndakinyia mũrwaru rĩ nĩ ndamukinya moko-inĩ ma ndagĩtarĩ. Wĩra wakwa wagĩrĩirwo nĩ gũkinya hau tondũ niĩ ndamũtwara thibitarĩ. Gũtwarana nake rĩ no ngĩmenyire kana nĩ athondekwo kana ona ndakĩinũka rĩ nĩ ngũmũbuatĩrĩra ngĩmenye ũrĩa aragĩthondekirwo. Angorwo nĩ kiriniki rĩ nĩ ngũgĩbuatĩrĩra kana no arathiĩ. No wĩra wakwa niĩ ndĩ CHP njagĩrĩirwo nĩ ndĩmũkinyie moko-inĩ ma ndagĩtarĩ. No rĩu mbica kũrĩa ground hana atĩa? Kũrĩa ground nĩ kũraritũha tondũ reke ngĩkwĩre nĩ ũramũtwara ta health center iria twĩ hakuhĩ nacio. Mũndũ ũyũ rĩngĩ nĩ mũndũ ũrabatara gũthiĩ Kenyatta kana nĩ mũndũ nĩ arenda gũthiĩ Mbagathi nĩ agũtũmwo thibitarĩ icio. Ũrabatara rĩu ũgũkorwo na mũrwaru ũyũ. Nona okorwo nĩ ribaro mũhe ribaro no mũtware thibitarĩ no thiĩ ũtigĩrĩre kana nĩ athondekwo. Ũguo hagakorwo he gathabarĩ ke hangĩ ũkona na wĩ CHP na wĩ mũteithĩrĩria rĩ ũkona mũrigo ũcio nĩ ũrakũritũhĩra tondũ rĩngĩ mũndũ ũyũ rĩ ona ndukire na transport na thibitarĩ rĩ hino magĩkorwo mena ũhũthũ wa rĩrĩ mena ambulance kana mena connection ina ihenya. No rĩu niĩ ndĩ CHP rĩ ona wakĩnjĩra thiĩ nake rĩ rĩngĩ ona mũhuko wakwa ndũranjĩtĩkĩria. Ũguo mũndũ ũyũ ingĩaka gũtindĩka ũhoro ũcio gwĩka atĩa no acokire mũciĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩ agucanĩrio. Niĩ nĩ ndamũtwara thibitarĩ ndagĩtarĩ nĩ anjĩra mũtware hana ndikĩrĩ na ũhoti ũcio. Ũguo mũndũ ũyũ haha gatagatĩ-inĩ rĩ akagĩa gathĩna ke hau. Jacqueline tũgĩũka kũrĩ we hĩndĩ ĩrĩa watho wauga mũtumia ũrathiĩ kũheo mwana agĩrĩirwo gũkorwo akĩamũkĩra motungata mena gĩtĩo. Tũrĩ na ikĩro cia gĩtĩo kĩu nĩ kuga atĩ? Reke njuge mostly nginya nĩ ũndũ wa kũdina adolescent na youth. Guoya wao gũthiĩ mathibitarĩ nĩ ũndũ wa kwaga itĩo icio. Na maita maingĩ nĩ njĩraga community yothe ũngĩkona mwana ona e mũnini atĩa tondũ ũrĩa mũnini ndanadili nake arĩ na mĩaka 9 na nĩ ahirĩtwo ihu. Ndũkana assume mwana ũcio nĩ waganu tondũ amwe makorwo manyitĩtwo nginya kĩa hinya na makorwo magereire maũndũ maingĩ manene mena magigi matangĩhota ku explain. The moment akinya harĩa na acemania na nathi kana ũrĩa akora thibitarĩ nĩ ambia gũcinũrwo. Na tuge nĩyo kliniki ya mbere mwana ũcio ndegũcoka tondũ trauma iria aragerera rĩ na iria rĩu wamuongerera rĩ rũcio mwana ũcio ndangĩcoka thibitarĩ teyo. Ona tuge ona tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũciari na nĩ ndĩ ciana ona ni ndanacinũrwo ngĩthiĩ kũgĩa mwana but nona ta niĩ ndĩ mũgima he maũndũ mamwe go ignore. No ta imagine korwo ni mwana na nĩ athi nĩ arĩrio tarĩngĩ ũrĩa aririo kana nona maũndũ ta macio ugakora gũtirĩ na services iria she friendly kwĩ mbeũ njĩthĩ na nĩkĩo maikaraga kũraihu na mathibitarĩ. By the time marathiĩ kũhoya ũteithio rĩ kana tũramakinyia hau rĩ ugakora tarĩngĩ tarĩu ithuĩ tũrehagĩrwo nĩ CHP mũndũ ũcio ndathiĩte kliniki CHP ndarĩ na history ya ihurĩrĩ kuma rĩrĩa rĩambĩrĩirie nginya harĩa rĩkinyĩte ndarĩ na history. Koguo tũtiũĩ kana mũtumia ũyũ nĩ rhesus negative kana nĩ positive, tũtiũĩ kana nĩ mũrwaru, tũtiũĩ kana ona nĩ akinyĩtie blood count ĩrĩa ikinyĩte. Koguo nao nĩ makoragwo na challenges tondũ aka kũndehera karatathi karĩa maihũragia rĩ ndarĩ na kĩndũ gĩa kũihũria. Rĩu twamũtwara twamasupport tuge ko ni transport yo arakiuga ni twamũkinyia no nake ndagĩtarĩ ararigwo ekwambĩrĩria ku tondũ nona ndarĩ na history o yothe ya mwana ũyũ. Koguo kũngĩkorwo na youth friendly services cia antenatal mwana atanakinya nĩ gũciarwo no gũkorwo na kihoto kinene muno niguo to encourage ginya aya mahote gũkaga thibitarĩ maita maingĩ tutekũma judge kana tutekwenda kumenya nĩkĩ gĩekĩkire hau gatagati ũkĩgĩa ihu. Ona ũngĩkora mũtumia ũngĩ wĩna ciana 6 tondũ nĩ magĩtwĩraga gũkũ matũra-inĩ ena ciana 6 ena ihu rĩa 7 athiĩ na thinia mũikia kiugo rĩu mũtumia ũcio ndegũcoka hau rĩngĩ tondũ nĩ arona ndaratangĩkĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu nona mwana nĩwe gũkorwo at risk na nyina akorwo at risk na kĩndũ kĩngĩmũhanĩkĩra. Ciana ici ingĩ 6 rĩ egũcitiga nao. So nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na a change ginya kũrĩa mathibitarĩ-inĩ tugo dispensary kumia thibitarĩ nini ginya nene ya ũrĩa tũratungatĩra atumia na airĩtu arĩa mohete nda. Yes. Na nĩma Jacqueline he kũndũ ũkoraga thibitarĩ kũrĩ na handũ keheri-inĩ
kuraheana motungata ma andu ethi onokorwo ti uhoro wegi uciari ni maundu megi tuge mundu wina murimu wa HIV magakorwo matirathie mwena uria andu agima marathie nigetha kumateithiriria hihi mahote kwiiturura na mahote guthi gwetha motungata hindi ria wauga mwana uyu ni athie aitio kiugo na ariona maundu mangi marathie na mbere meciria-ini make ni motungata mariku mangiagirirwo gukorwo akiamukira nigetha kumuhuthiria murigo ucio wa meciria maingi hindi ria arathie na mbere na kugutha motungata ma uciari. Undu wa mbere ni counseling. Imagirirwo kugerera counseling tondu nona uyu ni mwana ndagimarite nena mwana riu ndari ara korwo na uhoti wa gukorwo muciari biologically tondu mwana ni egugiciarwo na ni egukiongithia but nona mentally ndari sawa. Undu wa mbere ndari prepared gukorwo muciari. Undu wa kere meciria make matigimarite uria kwagiriire. Ni egukorwo na complication iria riu ciroka after guciara of which ona ithuĩ andu agimari ni tukicigeragira ta postpartum depression riu tukania riu stigma iria aragerera kuma kuri andu arika riake na nginya kuma kuri society ta ringi ni ikitio nja ta riu aria tudiraga nao incest amahuma mucii rimwe ni maikitio nja ni kuga koguo ndari na kundu gwa guikara kuri araikara ni arateseka riu nona mwana tocio utangi muyukia wega no mukhe counseling iria yagiriire ukoraga nginya ni ara transfer maundu macio riu kuri mwana uyu uri guciara ugakora maisha make matikwenderea uria kwagiriire especially ona aria makorwo manyitetwo kia hinya mona nginya ni gwathio igoti-ini gutina thita ringi uria meko expectaga ni undu wa maundu maria matiganite ta preservation ya evidence na maundu ta macio kana gakora mundu ni auma na body ukona mwana ucio ni ara deal na maundu maingi muno koguo undu wa mbere ni kumwenda na kumuhe space eiturure tondu matikoragwo na space ya kuiturura eiturure arie onaga kwaria ni kuri alternative ni umuheaga ona gafuku akandika meciria make na emotions yake akorwo na handu angieheria niguo eheria meciria macio ri ithanya riu rigutigara ri niguo riu tukwambia kumuhonia kahora na counseling ti ya muthenya umwe kana ya mweri umwe no yoye ihinda o ria riothe riagiriire niguo mwana ucio ahote kuhona. Yes. Na Janet hendiria murateithiriria arwaru kuria matura-ini kana hihi mutumia wohete nda ni muhetwo githomo kiu kia kumenya hihi ngikora mundu wi hatika-ini njagirirwo gukorwo ngimuteithiriria na njira iriku itanamukinya kuria thibitari-ini. Ni tuhetwo githomo kiu gia kumenya uria hihi ungikimuteithiriria nigetha mukinye haria thibitari-ini uguo na hindi iria turathie ri na ni tukenagira thirikari na tugacokeria thirikari ngatho tondu indo nyingi cia kuruta wira ni magituhete uguo hindi iria urathie ri already indo cia kuruta wira winacio no ni tutiendaga muno ati hakinye hau tio ungihakora ati ni wahakora na nduri undu ngika ni tugeragia muno ndugakinye hau tondu no gika ri no go ni uthomithitio ri ndukire no menye toria wina murigitani uguo ni ugeragia gwika undu ungituma ati hindi we gikinya ri mundu ucio muko-ini ma murigitani. Na tukirora uhoro wigi gukuhiririo kwa motungata ma urigitani kuri muingi kuria matura-ini ungigeria kuringithania hihi mutumia wina thibitari mukuhiriirie no ungi wi kuraihu muno na thibitari andu acio eri guoka ni uhoro wigie gwetha motungata makiria maya ma mundu atanagia mwana makoragwo magitwarana atia gatagati ka uria ukuhiriirio ni thibitari no uria uraihiriirio? Njuge uyu ukuhiriirio ri mundu ucio ni njuge sawa ndari thina-ini munene toria wi haria haraihu tondu uyu wi hakuhiri no gerio rio no ngika tondu thiku ici iri ni tukiri ginya na nduthi ona nduthi yo ni gugicaria ihenya imutengerie thibitari no uria wi haraihu ri mirutire ya kundu kuu no ikorwo ina thina na riski muno ungikamukinya thibitari-ini uguo no njuge ona thirikari itu ri igerie muno andu aingi makorwo makuhiriirio ni thibitari kana ugakorwo ni ukuhiriirio no rigitani ni urigitani ucio tondu tari ure ni tuge ni murwaru ni utuku ni gwakinya ni utuku
angikorwo ndwina misi cia gutwara murwaru ucio thibitari ri ithe to ugietereire nginya gugikia nigetha ugitangikire murwaru uyu na murwaru uyu ri mathaa macio magweterera ri hatiri nikio rakora nginya andu acio marahiririo rigitani ogo ni mutumia tocio ni agira mwana nyumba ringi ni agia na thina wa kubreed kana mwana ucio akiuma na thina kana ona uria wamuteithiriria ri ndari no menyo ucio oguo icio ni ngwicia nicio irageria kwirwa atiri ni kuri na ikuta icio tondu mundu uyu ri ndanagia no hotu wa gukinya he murigitani ni tondu wa thina hi wa mithire kana kuri araikara oguo ningienda kuga atiri korwo thirikari no ihote gukorwo ati o haria andu aya maturaini twina thibitari tukuhiriirie facilities cia kuena ithi ngwicia maundu mau no manyihanyie no makorwo makinyihanyia na kuria maturaini hihi muingi ni wiyukitie itemi ria CHP uyukitie muno tondu ona andu acio ni mamenyire andu aria mangikorwo tondu tharu ni tuge atiriri ona nditura-ini ndingimenya kila mundu no ni hekugia na mundu ngiuga atiriri irang'ania no urutaga wira ucio irang'ania no aguteithie uguo ugakora atiriri ni maratambaniria na kumenya atiriri hangigia thina uyu ri hena mundu witagwo CHP uguo mundu uyu ri ni tumwite oke atuteithiririe kana oke atwire tungika atia tondu kundu kuingereke ngikwire karo no ingiraga nyumba we muri ona wititwo wageria gwiciria no ingira nyumba ugwika atia tondu riu ri nyumba no mathina mothe mambitie gutiri gia kuria gutiri gia kunyua tondu mundu ona ndunamenya kana ni ng'aragu ikimutindikire haria nginya haria gikinyite gutiri mai ma anginyua gutiri ki uguo no ingira nyumba no amba gutukanirwo ukwamba gwika mundu uyu atia ni umucaririe gia kuria ni umenye uria kuma thibitari tondu reke ngikwire ona ng'aragu ni rahatiriria andu aingi tondu mundu ucio agikoma thiku 2 kana 3 na ndarahota guthi guthukuma ri na ndari na kindu gia kuria ri na githe murimu ucio ndukuona ni kuneneha tondu ona hinya wa mwiri ndakire naguo uguo kwina moritu maingi maturaini na ni ngwiciria mundu gwitwo CHP ni agirirwo ni kurorwo na korwo ena plan nyingi cia riri cia guteithia mundu uyu tondu thirikari kindu kiria yekire ri ni yaheire CHP credit uguo credit ri ni guota gu communicate no ndiagire na hindi ya kwira CHP ri wakinya haha ri after ugwika atia ungikora mundu tarahota kuma nyumba ugwika atia ithi tugicaria transport ino ri ni uguthi kundai thirikari kana ni ugerie we uri ugwika we uri ugwika uguo murigo uyu wothe ukoragwo moko-ini ma CHP tondu na wakihurira ndagitari ni uka kurigitira mundu uyu nyumba no umutwarire thibitari uguo murigo uria wina CHP ni munene muno matura-ini especially ta thaa ici kuraura tondu taru thaa ici uretwo gukiura ri riki kuria mundu ucio ari ni kundu na thini ndungiota kuingira kwina ndoro kwina mbura uguo ona tukihoyaga ri indo imwe ta icio ta CHP ri ni akoragwo nacio ina gambut ina raincoat icio cia mbura nigetha ati gutiri kindu kiramugiririria na agakorwo atiriri ni ngithi haria ri he haria igioria riri transport mundu uyu ngoro ndekuhota kuma ri ngumukinyia te thibitari hagie hena handu tururagia ciuria ta icio nigetha tukahota guteithiriria arwaru acio tutari na mihinga mingi thank you muno Janet na no tugukorwo tugicokereria na ngatho nawe kuri we mwiroreri ndu wa guthie na mbere na guikarania na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya uge waku tukerĩrĩria ndeto ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na makĩria guoka nĩ harĩ kũrũmbũiya atumia arĩa mohete nda ũndũ ũmwe na ciana cia ngenge twambe twĩkĩrie twacokereria no tũgũthiĩ na mbere na ndereti. Njĩtagwo Lois Ng'endo Njoroge kana Magui Thagariene na tũgĩkũngũĩra mĩaka 10 ya Inoro tukauga nĩ thengiũ mwĩroreri nĩ gũtwarana na ithuĩ kahinda kau gothe na mĩaka ĩyo yothe tũra celebrate nawe so happy birthday Inoro at 10. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega.
Nilimudhikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Ndakugeithia we mwega niye njitagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na haha nĩ girigiri irangaranga na rĩu nĩ twahingũra phase 8 thutha wa kwendia phase icio ingĩ ciothe na tukaheana title. Itura rĩrĩ nĩ itura rĩthaka mũno, kwĩna thitima, kwĩna maĩ na kwĩna aikari, koguo nĩ ready to build. Plot ici nĩ cia 50 by 100, warĩha cash nĩ 500,000 na warĩha na installment ya mĩeri 6 nĩ 550. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Joska, Sagana, Naivasha, Matu, Manaja, Ibirikani na Ebu. Tuhurire thimu namba 0720769999 kana utucerere ofisini citu Kiambu town ugithie na Ndumberi. Ewama Properties Limited, muthingi witu ni kwihokeka. Mimi nasema ugali ya lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii ungapoa ni lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya lea premium, si complicated. Kupika lea premium, si complicated. Premium flour. We store you. Muthenya wa gatatu tariki 12 mweri uyu thaa 1:30 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe makinyita ũgeni Esther wa Buikaranja kuma SFX Forex Trading. Umenye maingĩ megie Forex Trading ta njĩra ya kĩrĩu ya ũigithia. Ndũkanahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno gũkũ kwa Inoro TV. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shua 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100. Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters. Beine 199,000 cash. Marahine title deed inclusive. Tosherere Royrotan BD House third floor. Zibone 0718 004455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Gwatira rwimbo ruru rutwike rugambi thiini wa thimu yaku hihinya *811*500# na ndukariganirwo kwa Inoro nikuo mucii wa aini othe.
kiroto gya kwigwatira service ya gwaku kia gukorwo kirabatara tabarira imwe tugikinyanire muthenya wa gatatu tariki 12 wa 11 mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ makĩnyita ũgeni director wa Jikwa Kariuki na Naomi Njeri kuma Farmwood Ventures Limited nderetinĩ ya wendia wa mĩgũnda. Twacokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ na ngatho nginyagia we ũratwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte na tũgũkorwo tũgĩcokia imwe cia ciũria ciaku kũrĩ ndagĩtarĩ na ningĩ kũrĩ mwena ũrĩa ũngĩ ũhoro wĩgiĩ community health promoters mwena ũrĩa ũngĩ na gathoni no mbere ndaya njĩtĩkĩrie twambe tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado tũcemanie na mwandĩki witũ wa Cuka tũmenyithie uge wa aikari a Kajiado wa Cuka Kajiado andũ no mareyongerera ukanyamukira wega muno ndi tauni-ini ya Ngong'u guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo kuria ona ithuĩ tukire cemba gutigirira ati ni twaikia muhwa witu wege maini na ndereti ira tukire nayo muthenya wa umuthi ngukorwo nginyitanira na amwe a aikari ya guku na ni megututariria hihi ri maundu maria makoretwo makiona mutaratara-ini wa marihi ma thibitari hoka ni atumia magithie kumathia motungata ma kugia ciana mathibitari-ini ukwanjiria na rito ria kucokio twire ni tuonete gukoretwo kuri na namba nene ya ikuo cia atumia kana ciana hindira marathie kuheo ciana mathibitari-ini ukiringithania hihi mutaratara uria uri kuo wa marihi ma thibitari no uria wari kuo ri woni waku ni uriku woni wakwa hindi iyo yari ya tene hindi ya Kibaki kwari kwega na hindi ya Uhuru tondu ni kwari na Linda Mama thaici wekirirwo SHA ati thaici ndungithie labor utambite gukiria SHA na ringi mundu ndari na mbeca icio istosha maretie SHA ya mwaka mugima na mwaka ucio mugima iko depend no uria urakorwo kiona income yaku ugakorwo nginya mundu ucio ndari na income na no nginya arihe SHA iyo na thaici horo wa SHA ni ndito muno na kaba mange tucokeria Linda Mama tondu Linda Mama no ngirathire haria thibitari no tari ona ciringi mani ugutangikirwo ni ne njokagia hindi ya Kibaki ngatho tondu ni ona ndathire thibitari ndiare na Linda Mama yo na ni ndatangikirwo ni ari ngiri 1,500 ngiuma niko ndamirihire mani magicokia horo wa Linda Mama ni wega muno tondu thaici Jen ino thaici andu aria mekuko thaici Gen Z mena thina muingi muno tondu nginya kugia ciana mamati kugia ciana tondu maririkana mbeca icio iretio mundu akaga kugia mwana tondu thaingi ndari na mbeca na ndari na income iyo na no nginya rihe SHA iyo ni ngatho ni kwaranira na ithuĩ muthenya wa umuthi ngwenda wimenyithanie na mwiroreri wa Inooro TV cokio twire atiriri ni ati hihi ungienda thirikari yake niguo gutigirira ati ni yanyihanyihia namba ya ikuo iria ikoretwo cikionekana cia atumia hindira marathie kugia ciana amaritwa makwa njitagwo Charles Jojo mikari wa Ngong'u na hanie mundu kiumbe ni ngoretwo ngicaya ni tondu wa ruo ruria andu maragerera ni gukorwo hindi ya mutumia arathi kuheo mwana mbere atangikiirwo ambaga kwirwo arihe mbeca na okorwo ndari na SHA aihurie no ngiuria ni giki ihinda ni ikinyu ria mwana gukorwo agiciarwo koguo ni hakwa ngiuga atiriri ni metikire tu kuhea first priority mutumia akiheo mwana agatuika wa gutangirwo undu wa mbere but undu uria twina thina naguo ri tungirora hau thutha hindi ya Linda Mama andu almost 80% ni mateithikire na Linda Mama but for now 80% ni ruo maragerera maikagia mwana maigathi marihe thibitari ukona mundu ni agerera ruo-ini runene na nikirona andu aingi ni makorwo magitiga ciana mundu akora kana ugakora mutumia atikaine ihinda rira giteithirio ndagahuruke ugakorwo ni ahuruka ni tondu wa wagi wa mbeca na process ya kuhangirwo wa mbere ni ngiuga kono matige kwiyenda ri macokie Linda Mama ni tondu Linda Mama ni yageretie we kindu 70% ndege hagirire anari hoke 90% matiga gukorwo magithaka na kindu gitagwo health ni ngatho ni kwaria na ithuĩ muthenya wa umuthi ucio niguo uge wa aikari a guku Ngong'u na ni ndire na maundu maingi ma kuongerera gucokia mwaro mwena wa studio na handu-ini ha Inooro TV kuma Ngong'u Kajiado ya Rugongo ngetika wa Cuka wa Kiarie Thegio wa Cuka kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado ndagĩtarĩ Ngwĩhoka nĩ wathikĩrĩria mũingĩ ũrĩa ũrauga ũhoro wĩgiĩ tabarĩra cia nambĩrĩrio hau kabere na tũkĩingĩra oro ũndũ ũmwe na uge wa aikari a Kajiado nĩ tuonete nginyagia kaunti ingĩ cikĩambĩrĩrio na program ciao ciĩgiĩ gũteithĩrĩria andũ na atumia gũgĩkorwo makĩheo ciana na maũndũ maya mothe na ũhoro wĩgiĩ nginya nĩ ũrona maracoka na hau thutha ũhoro wĩgiĩ itemi rĩa kaunti ta mũtugo ũyũ ũkona rĩngĩ kaunti nĩ yauga atumia nĩ mareheagwo gĩkĩ nĩ marĩgĩrwo
ngiroragwo ndeto eno yagite gukinyenera niki kunyihanyihia ikuo ici tondu nigukurite tanathie guikiria uhoro wigie nginya kuria uria atumia matwaragwo na nduthi mutumia agatwarwo ndagika ya muico mara akaherwo mwana githaka kana barabara-ini kana ona mucii. Maundu mamwe marekwo ni andu aria mari ite-ini. Niwe na county gukiri andu makiri ite-ini. Na tarire guthurwo. Riu mundu akiuga ni nguheane kina. No riu kuheane kuu ri. Kagaruta muhuko wake. Ithe tibia iria cia magoti. Riu gakorwo ati ithiete itinetio uyu ni araheana giki uyu ni araheana giki na kiu kiraheanwo ri guku gatagati kwina process kiria kirakinyira mundu wa kawaida ka ni murwaru ucio ni kindu kinini muno. Kwoguo ni siasa na uria ukoretwo kuhana tari uguo waigua andu acio maria hau kuma kuria Ngong'u marari uhoro wa hindi ya Kibaki kwari na Linda Mama hindi ya Uhuru na uhoro wa Linda Mama ndiari ati muteti arugamire kana niwe governor ati ndaheane kina ni mubango wa bia ikugayo haria treasury ici ni cia kurora atumia aria maraheo mwana o haria mari thiini wa bururi wa Kenya. Kwoguo mutumia ucio agithie we yathie kuheo mwa gutire no na ko ne agithia clinic ri maundu make matire hau ni kwirwo karibu igira agathia kaheo mwana gutire horo wa kwirwo wewe washa riu roria mutumia wina urathie kuheo kana ati no washa aya riu mamurehete ri bacokagie ciuria haharaini to ukinene heraneneha adu riu mugiginyanio cio ri ugatuma atumia amwe na andu amwe maikare kuraya na haria mangiteithikira riu kwoguo hari kindu Mwai wa Kibaki athondekete na tuthiite tutete hari andu maikarire thi magicora kindu gitagwo Vision 2030 kurora kuria mbere na gwikira maundu maria bururi wagirwo ni gwika ako ni ugima wa mwiri uhoro wa kurora mutari treat kana ikuo cia atumia twi haha turenda gukana korwo haria na tugwika u mibango yo mitaratara yo gikirwo ni kuga ati woka thirikari ingi kana ni president ungi woka kana ni governor ungi woka mitaratara yo ithie na mbere no riu andu magitiria atiriri ni to ni ndiragithurirwo riu ri maundu macio murekaga ri riu makwa ni maya tariu kau hau niho Linda Mama karoreire tondu hena mundu woke na idea ati njega ya handu ha Linda Mama alinde jamii no ndena mutaratara so ni no nyende bururi witu tariu mabururi maria mathire na mbere Japan hindi ya Second World War yahurirwo bomb ikiharagana no bara yathira makibanga magithondeka long term plans na uhoro ucio ugakorwo ni wa bururi tondu ona atongoria maroka no wa bururi we uretu ati wi mugi gukira andu aria angi no maundu maria ureranira ri na maundu maria uroiga ogwika ri ndwibangite kwoguo na waiga ni ukuheane ri ndure na indo cia kuheane tondu ti ciaku ni igoti riria rireka atia rirarutwo so ni no njuge Kenya ni tukinyukitie makinya manene tungirora thiini wa Africa ono horo wa iguo cia atumia kana cia ciana ni ukuona Kenya tari 2025 kurigana uria kuroneka iguo cia ciana cia hota gukorwo cie kindu 28 per 1000 live births iyo uria ikubangitwo no twae gukinya hau tondu wa mathina maria twina mo tondu toguo tukugaga atiriri system ya thibitari tariu he mutumia ukwaragia we arehe mundu kuma gicagiri amukinyia thibitari ri na akenda gitaye orerere ha no ru ungimukinyia hau ukore ni gwakwama ri ni gwakwama system ni ekatia
nä a block na tå coke tå rore twä na thä na må nene må no thä inä wa Kenya tå gä tara andå arä a twä nao Kenya na arigitani nä aigana nä harä kwagä nä gå korwo na må rigitani å mwe harä andå ngiri ä yo ĩmwe no arigitani arĩa twĩ nao arĩa mahetwo wĩra nĩ makĩria ma ũmwe handũ ngiri ta 100 macoke magome rĩu kwoguo rĩ ona system itireka atĩa nĩ irakwama tondũ onao marigĩtarĩ makĩona andũ nĩ magĩũka nĩ ngwendaga gũthima thakame haha ndĩnathimĩka nĩ ngwendaga system ĩgaclog na maũndũ mothe magagĩra ũngĩkorwo no ndũrathiĩ wega hena ũtongoria mwega na ũramati mwega leadership and management ũcio nĩguo thĩna ũrĩa twĩ naguo thĩna wa leadership na management ya health care system itũ ta rĩu ĩno ĩrarehirwo ĩretwo SHA ũngĩthoma theory yayo nĩ njega the theory is good no practice gũtirĩ tondũ kwĩ maũndũ matarorirwo ũrĩa magĩrĩire ona NHIF yo yathirire rĩ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ athiaga akerwo akirie contribution ya mwaka mũgima why tondũ rĩrĩ ndũĩ nĩ insurance ya ĩgũthira mwaka mũgima ũngĩkorwo nĩ ũgũkĩrĩhĩte nginya haha rĩ wakĩrwo gĩkirie nginya mwaka mũgima nĩkĩ githĩ ũcio ti ũici ũcio nĩ ũkora kana nĩ kũremwo nĩ kũrũgamĩrĩra kana kũramata wega nĩ kuga atĩ mbia icio ũraheana rĩ itirathiĩ oro wĩra ũcio wa kũrora mũrwaru kwĩna kũndũ cietereirwo na andũ matingĩeterera atĩ nginya mwaka ũgathira nĩgetha maingĩrie kwao kwoguo ithuĩ Kenya nĩ gũtirĩ na ũndũ manene marenda na nĩ thĩna mũno especially rĩu twana tũnini gũkua kana mũtumia gũkua andũ kũigua ndikwenda gũthiĩ thibitarĩ by the way research yugĩte atĩrĩrĩ ona mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ mũno nĩ ũrĩa ũtarĩ mbeca mũndũ arwara aigua nĩ ekwenda gũthiĩ thibitarĩ mambaga gũthiĩ handũ ka private atiambaga gũthiĩ handũ public tondũ arenda gũthiĩ ka private agĩciragia nĩ kaũndũ kanini hihi arĩhe kanyamũ tondũ ona wathiĩ kwa public rĩ no ũrĩrwo ũrĩhe kĩ ũrĩrwo hau nja ndĩna rĩu andũ macokaga gũthiĩ gwa thibitarĩ mbacĩrĩre wega rĩrĩa ũhoro wĩkire atĩa rĩrĩa gũtukire and in the process agakorwo atĩ mũndũ ũcio nĩ angĩthaĩrwo no ndanagĩkinya kahinda karĩa kagĩrĩire akorwo nĩ ona mĩrimũ ĩno ĩngĩ nĩ ũkuona nĩ andũ anini mũno makuaga matarĩ mona ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ wa biũ ndũĩ andũ othe me thibitarĩ nĩ ndagĩtarĩ no nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ nĩ andũ aingĩ mũno makuaga matarĩ monwo nĩkĩ nĩ ndagĩtarĩ tondũ haha agakinyĩrĩra harĩa ndagĩtarĩ in fact akinya he ndagĩtarĩ rĩmwe onakorwo nĩ cancer rĩ korwo nĩ yarehirwo tene rĩ rĩu ndagĩtarĩ agakũrora akarigwo rĩu gwĩka atĩ mũndũ ũkorwo nĩ okĩte tene no nĩ tondũ system citũ nĩ ciakirimitanire bũrũri ũyũ witũ niĩ ndiramenya tũrorete kũ tondũ sincerely wona weciria maũndũ marĩa mekuo ta nĩ ũkũigua marĩgĩtarĩ nĩ mekũgoma mĩeri 6 makagoma nĩ mokagĩra mũndũ ndoĩ kũrĩa gũthiĩ arwaru nĩ maroka thibitarĩ makikimanĩte ũguo thibitarĩ ĩyo kũu mũndũ agatinda kũu akainũka ũramenya gũthiĩ thibitarĩ nĩ ũkũrĩha bĩa wagĩtinda thibitarĩ rĩ na ndũnathondekwo rĩ ningĩ ũinũke rũciũ ningĩ ũrĩha kĩ mbia irathirĩra kũ kana kĩo na thikũ ici ndagĩtarĩ rĩngĩ ũrakora nginyagia andũ matirenda rĩu kũgĩa ciana tondũ ũrahũra mathabu ma harĩa kabere mwana ũyũ ngarama ĩrĩa gũka nayo rĩngĩ ona ũhoro wĩgiĩ ũrigitani na maũndũ ma system ĩno ya ũrigitani nĩyo rĩngĩ ĩracũngĩrĩria nginyagia twaiguaga tũkĩrwo atĩ twĩ majority Kenya na rĩu namba nginya itũ nĩ ĩrathiĩ thiĩte thĩ rĩu unfortunately o ũrĩa andũ marathiĩ mamenyete maũndũ ĩmohĩgĩte o ũrĩa andũ marathiĩ madevelopete
noguo kuheo gwa ciana guthia gwikite atia kugwite andu aria makoragwo maikarite nduma-ini acio magiago ciana ona muthungu iga poverty breeds children tondu mundu ndeciragia iga aheo mwana eno horo ciana icio wacirora ri ugakiona na somehow imwe no igisurvivaga no riu ri taru tungirora thiini wa ruhonge rwa Mount Kenya ri thukuru iria ciarĩ kuo tene imwe itirĩ na ciana tondu riu mundu ni aramenya akorwo ni wagithoma thomire riu no nginya wike mathabu riu weka mathabu maku ri ukona riu haha ri nduri na insurance yaku riu ono ngigia mutumia riu anake maratara riu ono ngigia mutumia ri riu nduhota kumuro ukona riu anake ri aingi ni maragwika atia kuhikania haya riu ona mahikania ri kana o uria gwigithie ri riu watara mathabu ma ciana ri ugwika atia na ndurenda guthie kuhura ati uthie hau utinde ugithiururukia riu no ame andu magaikara uguo koguo kwina danger no kuri andu matire na maundu maingi ni ukuona birth rate no kwambatereka atia irambata ni tondu riu ori mundu aheo kana ri de no horo ona kangithie o uria gethie thengio ndagitari na no tuguthie na mbere na ndereti ino mwena uria ungi wa Gathoni ndrona nao makire na maundu ma gukiaririria Gathoni njokie mwena ucio thengio gicimo na reke twambiririe nawe Jacqueline nitukuiguite Janet agitariria uria rimwe marita CHP makoragwo magithi kuria mature-ini magakora mundu ona ni taringi ngaragu ni uthina munene kuri we ona atanathie gwetha motungata ma urigitani hihi ukiana wagi na andu gukorwo mari na ikiro cia thi cia muturire cirahutania atia na uhoro wigi kana mutumia ni aguthi gwetha motungata thibitari kana ndeguthi undu wa mbere ni ati especially riu haria ithuĩ turutaga wira ni ugukora gutire mawira gutire irio gutire ki na thaici titatene uria twatinagirio gafuku guo ukaruta gibau ukaneana ukaihuririo thaici no muhaka ukorwo na tuveca we kumia 500 uguo na niona ndukiri riu rimwe mataranagia riri ni kuria nguri ai kana ni guthi kuriha mbeca ici thibitari njoke ngoro haha ni andu manyidoreire na ndire na kindu gia kumahe undu ungi ni ati especially mwena witu wa Kajiado ni kuri seasons cia guthama ni undu wa mahiu kwaga irio kana mbura riu mathia magifuataga haria mekuona irio cia mahiu ugakora riu ni athama taringi haria ri na harari na ka dispensary kana harari na thibitari ni athi mwena uri ungi na arathi na ihu na umenye murigo munene ukuagwo ni atumia wa gwetha mai wa kuhakikisha mahiu mena irio halafu riu ugakora mwisho ona gwakinya ne kwendia mahiu maya muthe guka kuwe ng'ombe ta 5 athi mukamuona mbeca cieka atia ciathira kana cia kuhiriria guthira okay arore ni kingi mutumia uyu arĩithia njuke nyendie so akora nginya kwaga empowerment ku kwa atumia ri ni kuramaiga eta disadvantage tondu nona bia ciothe cia muci cirathi na muthuri riu ni urakora mena dilemma mundu ararigwo ni njikio kana njike atia riu mau nimo mathina atumia riu maragerera undu wa keri athuri ni mahiranaga mahu na magathi na maisha na agathi na kahirana ringi hangi na kahira ringi na agathie ugakora ndai responsibility most itigagirwo mutumia kana muiritu uria nikio ona arimo na aria airetu aria manyitao kia hinya kana mahiragwo mahu onokorwo ni utugukikero na justice na mundu uyu nona gutire mbeca ekuruta thiini ate ni ciguka cia kurera mwana uyu riu ni mwana arero ni family kana ukorwo murigo wa CHP amenyage kuri irio ciriumaga kana CHP aria mena organizations ta ici riu citu magatu connect tugateithia mwiritu uriku mwiritu ucio riu ni gukoretwo na dilemma muno na wagi wa bia
Undu ungi ni issue ĩyo ya gukorwo ati kwina disconnect, ugakora atumia onao ni maratarana, ugakora niĩ ndaimbire magũrũ na mwana wakwa aumire sawa, kana niĩ ndagire guthi kliniki na mwana wakwa aumire sawa. Na nikio tuonete ona maundu megie family planning ni urakona atumia ni maratarana, cindano ni njega hari nie, koguo korwo Janet cindano ĩ sawa nake na ni ngakiuga ndiraruta wira ha Janet ona hakwa ni gwika atia ni kuruta wira, no ti uguo. Riu ugakora iretu ni maratarana, atumia ni maratarana, makariganirwo utari uria wagirirwo ni uria umite thibitari. Na eke njuge wa mwiri ona tukinyitie andu rifaro ni magirirwo kwambiriria makliniki tene, niguo murigo uyu uroka rifaro level 4 na level 5 murigo wike atia unyihanyihe. Tondu wambia kliniki tene, ona twana turia tukaga riu center itu tumikaga shwa ni twanjia ni twamba ni twamenya ihu riri rigana atia, ni ria muda gani, ni wiki 2 ni wiki 3 uguo. Undu wa keri, blood count ya mutumia uyu hana atia, ni intervention iriku cingikirwo hau gatagati. Wakora ona history ya family kana ona diabetes ya mahutu itagwo gestational diabetes, korwo ni ra detectwo ikuregulate atia. Riu ungikorwo na ka history kega no uhote guciarira mwana dispensary ona uteguthima thibitari maya manene. No wahuthia riu ugakora uratengera riria gukoretwo too late, kana uria ndagitari auga it is too late, nginya riu mukarigwo tukwanjia ku. No ungianjia tene, na no nyende muno ku encourage atumia hingo ciothe wa hiraihu. Undu wa mbere ni umenye responsibility ya maisha ya mwana ucio niwe, ona okorwo wina mundu responsibility ya mwana ucio niwe. Wahota gukorwo na reciria riu ni ukuhota kuoya makinya maria magirire kuhota gusave mwana ucio. Ona okorwo ni kuhoya shifom uteithio, ona okorwo ni guthi gwe CHP agwethere uteithio na nginya organizations kana andu a wendi mwega kuria matura-ini. Responsibility bagia na mutumia uria owe ni ohete ihu na mwana uyu go survive ni na tithwe. Yes. Janet, tondu tariu Jacqueline atariria horo wigi namba ya tuiritu tunini gukorwo tukiohanda na tutakinyitie miaka 18, ni mukoragwo no horo ucio wa kwariria tugi okorwo ni macukuru-ini kumariria uhoro wigie githomo kio ciari nigetha hangikorwo hena umwe kwa mutino gukorwo akiohanda atakinyitie miaka 18 kana ari o cukuru agakorwo ni aramenya uria agirirwo gukorwo agietha motungata, kana ni undu wagirirwo kugongererwo hinya? Maundu macio twinamo na mathukuru-ini tondu aigua twarutia wira muingi ri uguo maundu maya ari ona macukuru maya no uritwo na ni tugeragia muno ona uthie macukuru macio tukariria twana tono mugikimahe counseling na njokerie CHP andaguriti ngatho aingi thutha wa gwikara tugakorwo tukiruta wira twi hamwe ri ona twanyitanire tari ikundi. Uguo ni gukorwo tukiuga tuguthi gucerera cukuru fulani, tuguthi kurora kuru fulani, uguo ri ona macukuru maya tugakorwo turi hamwe thiini wamo. Ni turahota gucera macukuru macio tukama twariro no goni pad hindi na twathi kurora tuiritu tugitwaragiria ri no tugugitutara na karia twamenya kena thina ucio ri kindu kiria gia bata kuonia mwana ucio ni wendo na kumuonia hau tio maica makinya ucio ni muturire no ugakimuonia atiriri tondu haha ni hagia na mistake ri reke tuthie na mbere na tugakorwo tukiariria muciari ucio ati ona mwana uyu agia kana gaka ri murorere kana gaka mwana ucio athome tondu tikuga mwana ucio tondu ni agiihua miaka ena miaka minini tuge ni twakinya mwisho wa githomo. Uguo ni turageria muno ku encourage ciana icio ciiritu ona wagia na mistake te no wagia ihu ndugatwe niguo mwisho waku, umenye muturire no guthie na mbere na ngwiciria tukoretwo tugika wega muno ona macukuru maitu ni urathi ta hende ndirari cukuru mwe haria Riruta secondary kaire tukaroka karahoya mwarimu rutha ndio mwarimu karamuire ndeka 5 ndio mwarimu niki wa kahoya rutha rwa guthiku anjira kaire tugaka ni kageni karareirwo cukuru
na kararehirwo nĩ kamwe karagire mũguo no gaciire ndeka ithano nĩ karaheo na gakerwo thiĩ ũngithie mwana no coke cukuru mwana ũcio mwamuonia ndane kũndũ mũnene mũtũrĩre wa mwana ũcio no ũrathiĩ na ciana nyingĩ igakorwo igĩka wega tondũ tũtiramathinĩkania Thank you muno Jacqueline, no tũgũkorwo tũgĩcokereria na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndereti tũrathiĩ na mbere na kũhingũra na maitho, tũrathiĩ na mbere na kũrora maũndũ ũrĩa mahana nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakorwo tũkĩgitĩra mĩoyo. Reke twambe twĩkĩrie twacokereria no tũgũthiĩ na mbere na ndereti. Nĩ mĩaka 10 yomemerekia wĩhotanĩire na niĩ njĩtagwo Jenga wa Wambui, ngoragwo ndĩ mwandĩki wa mohoro gũkũ ceceni ya Inooro TV, na nĩkĩo tũragũcokeria ngatho nĩ gũtũtua ahotani mĩaka ĩno 10, na nĩkĩo tũrakwĩra kumagia haha ũguo gũthiĩ na mbere tũgũkorwo tũgĩkũrehera maũndũ mangĩ mwaki hoka nĩ mohoro mehotanĩire, mohoro mena uma na mena waragania. Inooro TV, happy 10th anniversary. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muzika gereria na ndauga kinyo wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Nienda premium wino, nienda premium original. Waneno premium hii sawa. Kura mona ni kigege, nienda premium original na ni akavagara. Ina premium yengi. Raha premium kavagara, neo premium original. Aterere, kaya premium mwele kuweda premium original na ni akavagara. Shushu sichukue ingine kama si akavagara. Ugu niguo hokaga. Ungiaga gukorwo na premium original. Wendaga premium original na ni akavagara. Ongo nduri na premium original, jokaria pesa ciakwa. Nindi na premium wingi. Mabunjeria mamenye. Premium original neno ya kavagara na yangano ni yenu. Raha premium kavagara kwa raha ya familia. Maria tũkũharĩrĩirie Inooro mĩaraho. Andũ atano gũtharĩkĩrwo nĩ mĩthige Kangema, rĩrĩ maabitha KWS manjĩrĩirie kwĩtana na nyamũ ici. Ũrĩa warĩ mũthikabu mũnene wa kanitha wa Catholic Diocese ya Kakamega Philips Lumet nĩ akuĩte. Mũthikabu David Kamau kũria mũingĩ wa kĩrĩma ũgie ciana nĩguo gwĩthema na ũgwati wa kũhukia rũciũ rwa rũrĩrĩ. Na thukuru mwerũ wa Kamũkũri maragwa kũnyihia mũhatĩkano thukuru-inĩ mũruna wa Kanga. Fine Tune School of Music. Jorua shorutani wa kothi cia wini ta gukunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Riu ni turakuhe mweke wa kwigwatira kothi ici na thogora mubashirire. Twina day na evening classes. We nawe mwini tugakurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe muciari riu thukuru ihinge rehe mwana waku onake egwatire kothi ici. Uhoro makiria tuhurire thimu 0799001825 kana tucerere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. Fine School of Music. We are more than just music. Muriega, njĩtagwo Peter Gicuki,
Chairman Top Carers Kenya. Eneo aikari aingĩ agũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Zanzibar, an island of spice and soul, and where every day begins in wonder and ends in magic. Wander through the winding streets of Stone Town. Sail away on a sunset door cruise. Breathe in the rich scents of the spice farms and escape to Namba Island for a day in paradise. Come with someone you love or come alone and make the island your own. Enjoy 4 unforgettable nights from only $950 per person sharing or $1,190 for a solo trip. Book now and let Zanzibar be your next great story. Call 0703 254 254 or viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Muthenya wa keri tariki 11 wa 11 mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni wa Njikũ Njoki, General Manager kuma Milesco Ventures Limited, nderetinĩ ya wendia wa mĩgũnda. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Nĩ twacokereria na itĩna rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ. Reke nyambĩrĩrie nawe Jacqueline. Nĩ tũraiguire minista wa ũgima wa mwĩrĩ akĩra arũgamĩrĩri a mathibitarĩ kana anyiti itemi rũhonge-inĩ rũu makorwo magĩkĩrĩra mũno ũhoro wa kwandĩkithia ikuũ cia atumia arĩa makua makĩheo ciana na ũndũ ũmwe na ngenge iria ciakua cikĩrĩ o nini. Ũhoro wa gũkorwo na namba nginyanĩru ya harĩa tũrĩ guoka nĩ ikuũ ici ũgũkorwo ũgĩtũteithĩrĩria atĩa tũgĩthiĩ na mbere? Ũndũ wa mbere, namba nĩ citeithagia gũbanga wega kĩrĩa kĩagĩrĩire. For example, thibitarĩ fulani, tondũ nĩ mekũhota kũmenya na ngũhopu to namba marandĩka, nĩ marandĩka nginya gĩtũmi kĩa ikuũ ici, tondũ nona itũmi nĩ ngũrani. No ũkorwo ũmwe nĩ gũcererwo acereirwo gũkinya thibitarĩ, kana ũmwe agĩkorwo na postpartum hemorrhage akĩbleed mũno, kana ngũkorwo mwana ũyũ tarĩngĩ aciaragwo nĩ mwana mũnini, njĩra ĩkĩaga kũhingũka. Itũmi nĩ nyingĩ. No reke njuge namba no rĩu ikinya kuga nini rĩa mbere rĩa gũtũhotithia kũhota gwĩbanga wega, especially mathibitarĩ-inĩ. Tũmenye nĩ andũ aigana, gĩtũmi nĩ kĩ, na njĩra ĩngĩ ĩngĩhota kũresolve itũmi ici ciratũma ikuũ ici ci happen. Koguo namba nĩ very very important gũteithia nginya gũbanga maũndũ. Yes. Na tũtanoka kũrĩ we Janet, harĩ kĩũria ngũrĩtie Janet ũhoro wa kwarĩria airĩtu anini kũrĩa macukuru-inĩ kana ona mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ. Kũrĩa ta kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ maiyũkĩtie ũhoro ũcio atĩ mwana mũnini wa mũirĩtu no akorwo agĩthomithio gĩthomo kĩa ũciari? Nĩ tũkoretwo na challenges tondũ hamwe na kũruta wĩra na adolescent mothers nĩ tũrĩ community based organization ĩrĩa ĩthiaga macukuru-inĩ kũheana tauro cia ũtheru na kũmarĩria. Ũndũ wa mbere challenges iria twambĩtie nacio hĩndĩ ĩyo
no njuge thaa ici nĩ cigarũrũkĩte tondũ tene kwaria ũhoro wa nginya kahinda gaku ka mweri yarĩ tabu ndwagĩrĩirwo kwaria mbere ya andũ tondũ maũndũ megiĩ thakame na kĩ monekaga me maũndũ magĩko no thikũ ici nĩ tũraihũkio mũno nĩ marakenerera tondũ ndiũĩ kana nĩ tauro cia ũtheru ciragĩtũma moyo ũhoro kana whatever the case nĩ marakinyĩrwo nĩ message ĩyo regardless of formula ĩrĩa ĩratũmirwo nĩ marakinyĩrwo na tũkĩmahe tauro cia ũtheru noho tũramatara ũrĩa mekwĩiga ũrĩa magĩrĩirwo gũikara ta ciana na mũno kũmahe namba iria mangĩhũra kũngĩkorwo nĩ ũragimario kana nĩ ũrenda kũhikithio kĩa hinya ũtakinyĩtie mĩaka rĩu mĩcemanio-inĩ ĩyo ya macukuru nĩho rĩu tũkoragwo na kamweke kau ga kũmakunyĩra ũrĩa mangĩhota gũkorwo na ũteithio na nĩtũrona aingĩ ao nĩ mareyumĩria ta rĩu he ũngĩ waumire kuma kũndũ gwĩtagwo Elang'a Towers kũrĩa ũguo gũkoragwo na mũthanga mũno akiuga nĩ arahikithio mũthenya mũna arũgamirie rori yamũrehirio nginya Ngong kũrĩa ateithĩkĩire Ngong tondũ ningĩ nĩ ũgũkora ono ũkĩhoyaga ũteithio within the county no ũkora kwĩ andũ maikarĩire itĩ fulani no matirĩ metĩkania atĩ mwana ndagĩrĩire kũhikio tene kũhikithio tene kana kũgimario ũgakora mũndũ we ofici fulani no bado arĩ ona tamaduni iria ciao atarenda kuninana nacio yes so bado kũrĩ ona challenge no nĩ tũgĩkaga community dialogues apart from now cukuru tũgeta leadership cia community ngũrani tũkambia kũmerethera na nĩ tũrona makĩyũkia ũhoro ũcio na positivity yes thank you Jacqueline na tũgĩũka kũrĩ we Janet nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩria kũrĩa matũra-inĩ tũgĩũka nĩ ũhoro ũcio wa kwandĩkithia namba ici nĩgetha citũteithie gũtua matua na kũmenya ũrĩa tũgũthiĩ na mbere nĩ mwandĩkaga riboti na nĩ muonaga ta riboti icio cirutithagio wĩra nĩgetha tũtigacoke harĩa tumwo mũthĩ tũgĩthiĩ na mbere kĩndũ kĩa mbere ingiuga rĩ nĩ kwaragio ũndũ tondũ ta rĩu mũndũ no arũgame handũ ta minister uge ũguo na nĩ ũguo through national TV no ũngĩcoka gũthikĩrĩria rĩ ũndũ ũcio ground tondũ ũngiuga ũndũ na ũndũ ũcio ti mũcaine rĩ ũguo ũndũ ũcio either ũthirire hau kana kwĩ mangĩ megucagia na nĩ tũgũgĩeterera tũkĩone atĩrĩrĩ kana nĩ ũndũ ũkĩrĩ mũcaine nĩ mbĩrũ tũgũkĩrerwo na mũno nĩ gũteithĩrĩria mũno nĩgetha rĩrĩ tũmenye tũngĩkĩmenya ikuũ iria cikuo nĩ tũkũgeria kũmenya okorwo nĩ ta he mũndũ ũkĩrĩ na janga ta ĩyo tũkũgeria nĩ tũgũkĩmenya kĩrĩa kĩragĩtũmire muoyo wa mũndũ ũcio ũgĩthire okorwo nĩ mwana ũragĩteire muoyo ũguo nĩ tũkũgĩa na rĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire gwakinyire hau atĩa ũguo no kũngĩgĩa na ũndũ ta ũcio rĩ no wega nĩgetha rĩrĩ nĩ tũkũmenya tũgakĩgirĩrĩria gũtanagĩkinya hau ũguo no nyone ĩngĩkorwo nĩ mbiru ĩgũkĩhĩtũkio rĩ na tũgĩcainĩrwo rĩ ĩgũkorwo njega gũkorwo na record na ona ithuĩ tũkĩruta wĩra matũra-inĩ tũgakĩgeria tigagĩkinye hau egũkorwo akinyĩte ciugo ciaku cia mũico na ndagĩka ĩmwe makĩria kũrĩ anyiti itemi anyiti itemi arĩa tũraruta wĩra nao wa CHP rĩ ndĩmacokerie ngatho mũno na reke gĩkwĩre andũ aya nĩ kwĩrutĩra merutagĩra tondũ matirĩ mũcara nĩ kwĩrutĩra tu nĩ kũigua gwĩtũma tu na njuge nĩ thengio nĩ tondũ ũguo twanyitanire ta ikundi ũguo tũracerera arwaru na tũgathiĩ kũmathima na ingĩ mamenya mathĩna mao rĩ makabuatĩrĩra kĩndũ gĩa kerĩ kĩndũ kĩa mũico kuga tũgĩthurana rĩ tũgathuraga atongoria tũkaga gũthura ateti tondũ no njongerie mũmbunge wa gwitũ Dagoretti South KJ ono tũgĩa na credit ĩno twagĩire rĩ ngwĩciria nowe watũteteire tũkĩgĩa na gwitũ Dagoretti reke ngĩkwĩre okorwo kwĩ mũndũ ũkoragwo ũkuĩte mũrigo nĩ mũmbunge ũcio tondũ taniĩ kana ũrĩa ũngĩ akĩgĩa gathĩna twamũmenyithia rĩ ona ndakoragwo na pingamizi tũgũteithia atĩa na agatũteithĩrĩria na tũkahota wĩra witũ ũkahũtha makĩria ndĩmwĩre nĩ ngatho mũno thank you Jacqueline uga ũhoro na ndagĩka ĩmwe gũtirĩ mũirĩtu kana mũtumia wagĩrĩirwo gũkua akĩrehe muoyo koguo nĩ tũnyitanĩre ithuothe
niguo tuhote guteithia ciana na atumia mahote guciara na njira iria yagirire na tumakip mari muoyo. Yes, thank you muno cio ni Jacqueline Salian na ninge no tumana Janet wajira kuma kuria mwena wa Dagoretti ya muhuro kwa hinda riri reke twambe tuthie mukirore onge wa studio kuri Gicimo Joseph nigetha ona makorwo makirikiriria na ndagitari. Thegio gathoni kuma mwena ucio mathaa ni matengera ndagitari na ndrona riu ni kurikiriria turarikiriria na hihi we kuringana njoke ona kiuria kiria ngwambiriirie nawe tukiambia tafarira kuringana na experience yaku kana umenyeru waku wa wira miaka yo yothe uhoro uyu o wa thirikari yoka igoka na mubango mweru wa Linda Mama wa Build Zero na K na uhoro nginyagia wa kuria county ni kuria maundu maya mabati gukorwo makieriririo tutigua kuria makieriririo ringi thiini wa bunge cia county na thiini wa bunge ya bururi turorete ku na tubatie gwika atia njira ya gwetha ihonia kana anja ya ciuria ici cia miaka mingi ni iriku na ukiririkane ati tukuhiriirie hanini Vision 2030 na atumia no marakwa na ciana. Twambe tuiguithaniria atiriri thina uria munene twinaguo thiini wa bururi witu na mabũrũri maingi maria tukiaria uhoro wa targets kana uria haria turenda gukinyira atumia matigakua ingi right now ni atumia ta 55 uguo handu ha 1,000 ciana itigakua nyingi right now ni kindu 32 uguo handu ha ciana 1,000 cia ciarwo na turenda uhoro ucio ndugakorwo ho gatagati ka haria turi na haria tungienda gukorwo ri thina uria twinaguo munene ni kindu gitagwo utongoria ndoramati leadership and management na tondu andu nio mathuranaga ri hau niho twagirirwo ni kurora undu uria mwega wekikire thiini wa katiba njeru ni kugia na kindu twitaga devolution uhoro wa health ugitwarwo maturaini na ni wega tondu kwi kundu thibitari urigitani ukirite ni undu woguo no hena bata tumenye tugie na atongoria ti andu akugaga na kanua acio metagwo ateti mundu wa gutinda akiaria ona ndegwiciretie uria kuga no rio kiuria ria guco hatiri na mibango na tugie na kindu twitaga nigetha tugie na utongoria mwega tugie na kindu twitaga multi-party democracy ya ciama nyingi tariu kuria America ni kurare na thina muno thirikari ni rahingite shut down no riu ni mekuhingura ukona kwina Republicans na Democrats na hau niho cira wa muingi uciragirwo ha gukorwo ati wathi county ya Murang'a witu for example kana Kiambu MC yothe ni akiama giki kimwe governor no akiama kiu andu acio matitinda makibanga maundu muno ona no marekerie kuria baini tondu gutire na debate serious kwoguo ni twagirirwo tugithie guthurana tuthondeke multi-party itu nigetha akoni Murang'a county gugakorwo na MCA mathuritwo na kiama kia DCP na ange mathuritwo na kiama kia Jubilee na ange mathuritwo na kiama ki nigetha ukagia na real majority leader so tuthondeke leadership na njire andu gakioha ri niko koyo ria karina mathina maria twinamo aja we mwananchi niwe winayo umenye kana ni urakinyirwo ni kiria wagiriire akoro ndurakinyirwo akoro ni saa icio ciathukire na ciari njega ri uthuri atongoria mangigute na ndukanege na gio kunegena tu thegio muno tukima na ndagitari Moses Mwangi na ndagitari ukiri na umenyeru wa ihinda rinene na tugakihoka ati onawe ni twagikorwo tugikwandandura meciria na hihi kuringana na ageni aria tuma nao no akorwo kimenya maundu meri kana matatu hau niho tugukinyia muthia wa tabarira ya uge waku iria gukinyagira ho muthenya wa mwambiririo nginyagia wa gatano thaa 5 nginyagia thaa 7 muthenya wa rucio wina timu ingi ya mucoki na waboi guthii uguo nginyagia muthenya wa gatano wa kiumia giki nie ukwendekithiria miaraho miega ngai akwende njitagwo Gicimo Joseph.
Thegio muno mwiroreri na ni mukiro yoge wa studio Tuma na Janet Wajira uyu ni afitha wa ugima wa mwiri kuria matura-ini kuma Dagoretti ya muhuro kana CHP na ningi na utumana Jacqueline Saleyan uyu ni muteteri wa ihoto cia atumia airetu odumwe na andu ethi na rugano rwake na njira ndikiru tugukorwo tukinyitanira nake wona ciehanda thaa ithatu tabarira-ini itu ya o muthenya wa mwambiririo ya itugi tugukorwo tukigwa maundu mangi maingi maria akoretwo agika maguteithiriria muingi maria matumite akorwo agitamburwo ona kifururi. Ni ngatho ni undu wa kunyitanira na ithwe. Ni njitagwo Gathoni wa Njehia gia na mĩaraho mĩega.